Nĩ mũciĩ gwa Philip Wairegi itũũra-inĩ rĩa Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa na bamĩrĩ yake marahĩrĩirio na indo ciao ciothe hwaĩ wa ira thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki na kũrĩa indo ciothe cirahĩire ciratuĩka mũhu. Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũrahotire kũhonokia tondũ niĩ tani ndirarĩ hakuhĩ ndĩrarĩ mawĩra-inĩ marĩa ndutaga, nĩ thimũ ndĩrahũragĩrwo atĩ nĩ kũrahĩa, nĩndĩragĩkĩmĩki juhudi cia gũgĩũka ndetha means cia gũka ndĩragatũthi Karande, ndĩrarĩ o mwena wa Kenyatta Road. Ngĩgĩkinya rĩ ndĩragĩkorire nyũmba hĩu. Nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ atumia me mũrĩmo ũrĩa maranjĩra marona gwakwa ndogo, ndĩrakĩguthũka o narua, ndĩroka ndĩragĩkora nĩ mwaki harĩa uma ona ndũkũhutĩtie nyũmba, no within a minute tũrakora gũtirĩ maĩ mĩberethi-inĩ, nĩ tũngĩrahotanire na mwaki ũcio, no kwa mũtino mũru tũrakora gũtirĩ maĩ ma mũberethi, koguo nĩkĩo mwaki ũratũtororirie tũraremwo nĩ kũũhoria. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtanamenyekana kĩhumo kĩaguo ũtigĩte bamĩrĩ ĩno ĩkĩhoya toro gwata nguo cia kwĩhumba, kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmarahotire kũhonokia mũtino-inĩ ũyũ, no gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Mheshimiwa witũ nĩ atũnyitĩrĩra na kĩrĩa atũnyitĩrĩra nakĩ na tũgacokia ngatho, tũkaiga nĩ wega na tũkaiga Ngai amũrathime, na harĩa kĩima kĩndũ kĩu gĩcokio kĩingĩ na kĩingĩ nĩ Mwathani, na ithuĩ Mwathani ũrĩa watũmbire rĩ nĩ tũrahoya nĩ egũtũhe kĩndũ kĩngĩ, na nĩ tũgacokia ngatho tondũ in fact nĩ tũkoragwo na mwana autism na mwana ũcio no ũtindaga gũkũ, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai mwana ũcio na ndararĩ nyũmba, ararĩ harĩa bara ĩkomeire. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe ũrĩa ũgũikinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga atĩ he bata motungata ma thima mwaki makuhĩrĩrie mũingĩ, kuona rĩrĩa maramakinyĩra indo ciao ciothe cikoragwo cihĩte na cigatuĩka mũhu. Thima mwaki ngĩũka rĩrĩa mwaki ũthirĩre, ũhoro wa gũthima mwaki, services cia gũthima mwaki nĩ timely, it's about time, tondũ ũngĩikara ithaa rĩmwe ona waoka na fire engine tũkuona nĩ wagĩũka na nĩ ũkwendaga, but it is very far ndĩgĩtũteithia thaa icio yakinya. Ingĩhota kũrora especially ward iria ciothe ciĩna gũkũ, ngari ĩgĩkoima Thĩka barabara cia kũrĩa Thika Road nĩ barabara busy na no kũraihu nĩ handũ gatagĩria, koguo korwo thirikari no tũmĩhoe thirikari ya county ĩtũrehere fire engines haha kundu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.